mbere ya Ngai wĩre Ngai kaũndũ ndagĩka ĩmwe. Na rĩu Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twoka hau magũrũ-inĩ maku Mwathani wĩ muoyo, twoka twĩrekanĩtie hau haku Mwathani Ngai wa matu-inĩ, tũconokete Jehova Ngai wa matu-inĩ, ithuĩ Jehova ũtũmbĩte na mũmbĩre waku Mwathani Ngai wa matu-inĩ, ithuĩ twĩhagia ndagĩka gwa ithaa Mwathani Ngai wa matu-inĩ na gwĩciria na mĩĩrĩ ĩno ũtũhete Mwathani Ngai wa matu-inĩ, tondũ kiugo gĩaku kĩrauga tũngiuga tũtirehia nĩ twĩhenetie Mwathani, nĩkĩo Mwathani tũtanaruta igongona rĩrĩ nĩ twerekania harĩ we Jehova tũgĩkũhoya tũiguĩre tha Jehova na wĩtĩkĩre gũtũrekera Baba witũ, reke thakame ĩyo ya mũrũwi yaitĩkire mũtharaba-inĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ ĩtũhutie o rĩngĩ o ũmwe witũ Mwathani, reke thakame ĩyo yaku Mwathani ĩtũitũrũkĩre kuma rũcuĩrĩ rwĩ mũtwe nginya kĩara gĩa kũgũrũ Mwathani Ngai wa matu-inĩ, ĩgĩtũtheria Mwathani ĩkĩeheria ũũru ũrĩa wothe Mwathani Ngai wa matu-inĩ ũrowona wĩ mbere yaku, ona ũrĩa tũrathitangĩrwo nĩ ũrĩa mũũru Shaitani Ngai wa matu-inĩ, twehererie na ũtũtherie Mwathani Ngai wa matu-inĩ, na nĩgetha Jehova tũtuĩke andũ a gwĩtĩkĩrĩka ona gũka kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, amũkĩra ngumo na rũgoci we ũtũrĩte ũihũrĩtwo nĩ tha, na rĩu nĩ tũrauga gũtirĩ Ngai ũngĩ Jehova ona gũtikagĩa ũngĩ tawe Jehova Ngai wa matu-inĩ, ũrĩa wagĩrĩire gũtũũra gocagwo na kumagio, we Ngai mũtheru ũtũũraga woimanagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 na nyamũ 4 ciugaga wĩ mũtheru, ona ithuĩ Mwathani mathaa ma mĩaraho tũrauga wĩ mũtheru Jehova Ngai wa matu-inĩ, we Jehova kĩhoti gũtarĩ ũndũ no ũmwe ũkũremaga Jehova Ngai wa matu-inĩ, we mũmbi wa igũrũ na thĩ nginya maaĩ-inĩ wĩkuo Jehova, hinya waku tũtingĩhota kũũtarĩria, ona wega waku tũtingĩhota kũũtarĩria, thengio nĩ ũguo twendete na wendo wa magegania Mwathani, na rĩu Mwathani Ngai wa matu-inĩ na ihinda rĩrĩ tũroka gũgũcokeria ngatho Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ wa harĩa Mwathani Ngai wa matu-inĩ tũkinyĩte, and especially ihinda rĩrĩ Mwathani rĩrĩ ihinda rĩa gũgũcokeria ngatho, ithuĩ twĩ The Faith Church Ngai wa matu-inĩ nĩ tũroka twĩna ihoya rĩa ngwatanĩro, twĩgũcokeria ngatho nĩ kuona kũrĩa ũtũrutĩte Jehova, nĩ ũtũrutĩte kũraya ma Mwathani Ngai wa matu-inĩ, nĩ tũkoretwo na irĩma na mĩikũrũko, no igũrũ wa macio mothe nĩ tũkuonete Jehova Ngai wa matu-inĩ, ona nĩ gũkoretwo na nduma mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani, no nĩ ũcokete gũka ũgatuĩkania na ũgatũrehera ũtheri Mwathani, nĩkĩo mahinda ma Mwathani Ngai wa matu-inĩ, ngoro citũ na rũgoci inaruo tũgĩkwĩra nĩ thengio Jehova Ngai wa matu-inĩ, thengio Mwathani, ona nĩ ũguo tũmenyereire kiumia kĩu kĩrĩkĩtie gũthira Mwathani, tũgakorwo na tũgĩthiĩ na ngari Mwathani Ngai wa matu-inĩ, na ũgatũgitĩra na ũgitĩri waku Mwathani, gũkorwo twĩho mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ Mwathani twĩ muoyo, ona twĩna saũni maini Ngai ti ũndũ wa kawaida, nĩ tũramenya nĩwe tu ũgũtwara na gũtũkinyithĩrĩria tha ciaku Mwathani, nĩkĩo tũrakwĩra Jehova wamũkĩre ngumo na rũgoci Baba witũ, thengio nĩ ũrĩa Mwathani Ngai wa matu-inĩ ũtũmenyereire nginya mĩciĩ itũ Mwathani, thengio nĩ kũrathima athuri aitũ Mwathani, thengio nĩ kũrathima atumia aitũ Mwathani, ona thengio Mwathani nĩ kũrathima ciana citũ Mwathani, tũrauga othe harĩa makinyĩte nĩwe Jehova Ngai wa matu-inĩ, na no tũragũcokeria ngatho, mĩciĩ itũ ndĩagĩte gũkorwo ĩna ndwari Mwathani Ngai wa matu-inĩ, na igũrũ wa ndwari icio Mwathani nĩ tũkuonete ũkĩrehe ũhonio waku Mwathani, ona woka ũgekĩra andũ aku hinya, amwe aitũ ona magakuĩrwo Mwathani, no woka ũgatwĩkĩra hinya Mwathani, ona rĩu rũcinĩ rĩrĩ nĩ tũrauga Mwathani, ona rĩa ihinda rĩrĩ Mwathani Ngai wa matu-inĩ matuĩkĩte gũkuĩrwo Ngai, na kwehererwo nĩ aciari ao na arĩa mendete Mwathani, o ũguo ũratũnyitĩrĩire onao Mwathani nĩ tũramambararia mbere yaku Ngai, ũtuĩke wa kũmanyitĩrĩra na wa kũmaririkana Mwathani, we ugaga nĩ ũrekagĩrĩria thayũ waku Mwathani, ũrĩa Mwathani surpasses our human understanding Jehova Ngai wa matu-inĩ, kĩmaririkana na mahote gũtuĩkania ihinda rĩrĩ Mwathani nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku Baba witũ, nĩ tũragũcokeria na ngatho gatagatĩ-inĩ ka nyũmba ĩno itũ Mwathani ĩno ya Faith Church, nĩ tũkoretwo na andũ arwaru Mwathani, ĩndĩ igũrũ wa mothe tũrona wega na ũtugi waku Mwathani, twaririkana na bamĩrĩ ya Gathua Mwathani, twaririkana na nyina wa Mũmbi na nyina wa Stella Mwathani Ngai wa matu-inĩ, ona Esther wa Arani, ona Nevi wa Mr. Gĩathi Mwathani Ngai wa matu-inĩ,
onage marwarite megatagati-ini gaitu mwathani onage me mĩciĩ nginya Kenya mwathani list ĩyo nĩ nene no nĩ tũramenya ndĩrĩ kĩriga mbere yaku mwathani nĩ tũragũcokeria ngatho tondũ wa gũkorwo me muoyo mwathani. These are all you are doing to Jehovah God. Nikio nĩ tũragũcokeria ngatho tondũ tuona kũrĩa maumĩte na kũrĩa magereire tũrona wega waku na ũtugi waku mwathani na tũgakwĩhokera mĩtũrĩre yao atĩ ona harĩa hatigarĩte no gũka kũrĩkĩrĩria nao mwathani na ithuĩ nĩ tũgũtũra tũkũgoca na tũgũkumagia mwathani tuona mawĩko maku mwathani nikio nĩ twagũcokeria ngatho no tũragũcokeria ngatho mwathani ona nĩ tũhete nginyagia mawĩra amwe itũ nĩ tũkoretwo tũtarĩ na mawĩra na guoko gatũhe mawĩra mwathani amũkĩra ngumo amũkĩra rũgoci ona arĩa matarĩ nĩ tũramomĩrĩria mwathani we Jehova you who is not a respecter of one Jehovah Ngai wa matu-inĩ no gũka no maririkane mwathani na macoke kũgĩa mawĩra mwathani nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku nĩ tũragũcokeria ngatho ona bũrũri ũyũ watũrehire mwathani Ngai wa matu-inĩ wĩna gĩtũmi na mũbango mwega twarora thĩinĩ wa Jeremia amwe itũ nĩ marĩkĩtie kũgĩa na document cia gũikara bũrũri ũyũ amũkĩra ngumo amũkĩra rũgoci we ũtahakagwo na no kĩo no tũragĩa na mwĩhoko mwathani ona rĩa itũ mwathani Ngai wa matu-inĩ magwetereire atĩ ũke Jehova nĩgetha ona mahote kwĩgwatĩra Jehova Ngai wa matu-inĩ no ũgũka gatagatĩ ka mĩthenya nĩ ũgũka no meke wega Ngai tondũ we wĩtagwo Ngai Nĩtũkĩo nĩ twakũgoca na twagũkumia baba witũ mĩciĩ itũ nĩ twakũnengera Ngai ũingĩre Jehova na nĩgetha coke gũtuĩka ya kũrũgama kũrĩa gũtarĩ thayũ rehe thayũ waku Ngai wa matu-inĩ kũrĩa gũtarĩ na wendo Jehova thiĩ na mbere na kũrehe wendo mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũragũcokeria ngatho na ciana citũ nĩ ũciĩkĩte maũndũ mega ma ũtugi Ngai ũkamahe gĩthomo magathoma ona arĩa matathomete no tũrakwĩhoka Ngai no gũthiĩ ũkĩhutagia mũndũ na rita rĩake na nĩ megũthoma Ngai na arĩa mena dream their dreams will come true Jehovah God for the glory and honor of your name twagũcokeria ngatho we Jehova we ũtarĩ hĩndĩ mwathani ũteanagĩria mwathani mahoya ma andũ aku Ngai ũrĩa wĩ nyũmba-inĩ ĩno yaku ũrĩa wothe arakũhoya nĩ tũĩ Jehova nĩ ũgũka no fulfill the desires of our heart tondũ we wĩtagwo Ngai kĩamũkĩre ngumo na wamũkĩre rũgoci baba witũ ona twĩ kanitha wa Faith Church tũtingĩriganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho especially ihinda rĩrĩ rĩa gũgũcokeria ngatho thĩ yothe mwathani twarora kũrĩa tumĩte na harĩa tũkinyĩte mwathani ũthiũ ũtũ twaramĩtie no tũreheire mwathani Ngai wa matu-inĩ na arata twakũhoya ũndũ ũmwe Jehova reke mwathani presence yaku ndĩkanagwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno mwathani nĩ tondũ nĩ tũramenya that's all that we need Jehovah God atĩ wega waku na ũtugi waku wakorwo wĩ nyũmba ĩno mwathani ũrĩa wothe arĩũkaga gũkũ mwathani arĩiguo na kũiganĩra Ngai wa matu-inĩ na arĩa marĩkoragwo na marwarĩte na mena mathĩna mbalimbali nĩ ũndũ wa presence yaku gũkorwo ĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ andũ aku mwathani Ngai wa matu-inĩ nĩ marĩamũkagĩra mwathani Ngai wa matu-inĩ kĩrĩa merirĩirie that's all we need na nĩkĩo Musa augire Jehova atĩ ndegũthiĩ atarĩ hamwe nawe Jehova nĩ tondũ nĩamenyaga ona athiĩ na hinya wake wa mwĩrĩ ndarĩ kũraya rĩthiĩ ona ithuĩ nĩguo tũroiga Faith Church mwathani atĩ tũtikwenda gũkinyũkia ikinya ona rĩmwe ũtarĩ hamwe na ithuĩ mwathani we really need your presence Jehovah God reke roho waku atũihũrĩrĩre mwathani Ngai wa matu-inĩ na nĩgetha ũcoke gũtuĩka wa kwĩgocithia na nyũmba ĩno yaku mwathani twahoya Jehova Ngai tũgĩgũcokeria nĩ ũgũthiĩte ũtuongereire na nĩ tũramenya nĩ ũgũthiĩ ũgĩtuongagĩrĩra mwathani na ithuĩ nĩ tũgũtũra tũkũgoca na tũgũkumagia mwathani nĩ tondũ rĩu nĩrĩo ihoya ritũ nĩ tũraririkana na ndungata yaku mwathani Reverend Dorcas Ngai wa matu-inĩ Dorcas mwathani thengio nĩ ũguhau mũkinyĩtie mwathani thengio nĩ kũmwenda ũmwendete mwathani Ngai wa matu-inĩ tũramũririkana arĩ point of contact na ndungata ciaku mwathani ũkĩririkana ndungata iria ciaku ikũtungataga mwathani na ngoro yothe mwathani ndũkanamũhe tũgacoka gũtuĩka wa kũmũririkana reke mabataro make mwathani Ngai wa matu-inĩ matuĩke ma kũhingio nĩwe mwathani ningĩ no twage kũmenya mwathani nginya maũndũ marĩa aragerera through nĩ harĩa ũndũ ũmwe tũĩ matirĩ kĩriga mbere yaku mwathani gĩthiĩ na mbere na kũmũririkana Jehova na kũmwĩka maũndũ matugi na twakũhoya mwathani ũmũthĩ ũkĩmũheaga wisdom Jehova na knowledge even the discernment spirit mwathani nĩ tondũ ũguo tũihũrĩte nyũmba ĩno yaku mwathani no ũguo twĩna maroho ngũrani na rĩu no ũkire ũmũhe roho waku mwathani na nĩgetha ahote kũmenya kũrĩithia ng'ondu ciaku mwathani thengio Ngai wa matu-inĩ thiĩ ũkĩmwĩkaga maũndũ mega na nĩ tũkenete na nĩ ũgũthiĩ ũmwambararĩtie na thiĩ na mbere na kũmwĩka kũmwambararia
gũthararia mwathani na kwĩgocithia na mũtũrĩre wake. Thengio na nĩ athuri a kanitha arĩa nao marutithanagia wĩra hamwe nake mwathani, ona arĩa angĩ marũgamĩtie different department mwathani, twamambararia othe na kũmetĩrio na ũũgĩ mwathani, atĩ makĩruta wĩra marute nĩwe mararutĩra mwathani, because Jehovah working for you it is not in vain, O Jehovah God. Nĩ ũgũcoka gũtuĩka wa kũmarathima na mĩciĩ yao mwathani na njiaro ciao mwathani Ngai wa matu-inĩ. Twakũgoca na twagũkumia kanitha witũ, twakũhoya Jehova the fivefold ministry mwathani ikorwo mwathani ikĩruta wĩra ũyũ mwathani, ambararia andũ aku Jehova Ngai wa matu nĩguo tũrakũhoya, na nĩgetha mwathani mwĩrĩ wa Kristo ũcoke gũtuĩka wa kũrũgama mwathani. Rũgamia nginya evangelist mwathani, ona apostles mwathani, ona anabii Jehova Ngai wa matu-inĩ, ona abundithania kiugo mwathani, twakũhoya reke mwathani ministry icio ciothe iria ithano ikorwo ikĩruta wĩra nyũmba-inĩ ĩno yaku mwathani, for the edification of the body of Christ, O Jehovah God. Thengiũ tondũ we Ngai ndũhĩtagia, harĩa warũgamia mũndũ mwathani harĩa wonaga hau nĩ wangĩkũrutĩra wĩra na akũgocirie mwathani, gĩũke wĩrathimĩre andũ aku mwathani. Thengiũ na nĩ ciana citũ mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wacio mwathani Ngai wa matu, ona ikĩrutwo nĩ arutani arĩa merutĩire mwathani kũmahe kiugo Ngai wa matu-inĩ, reke kiugo kĩgĩaga na ũikaro ngoro-inĩ ciao, na nĩgetha marĩcoka gũtuĩka ũteithio mwathani Ngai wa matu-inĩ, twagũcokeria ngatho. Thengio nĩ bũrũri ũyũ tũrehete mwathani, tũtingĩriganĩrwo nĩ gũkwĩra thengio mwathani harĩa ũkinyĩte Jehova, nĩ tũrakuona ũrĩa ũrathiĩ ũkĩwĩkaga maũndũ mega mwathani. Thiĩ ũkĩrathima mũthamaki ũyũ, wonete nĩ kwagĩrĩire ihinda ta rĩrĩ mwathani, nĩ tondũ eho gĩtĩ-inĩ, nĩ tondũ nĩ wonete nĩ kwagĩrĩire. Twamũhoera thiĩ ũkĩmũheaga nake wisdom na knowledge, ona arĩa mamũthiũrũrũkĩirie, ona magatua macira ma kĩhoto mwathani Ngai wa matu-inĩ, nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Tũtingĩriganĩrwo na bũrũri witũ wa Kenya mwathani Ngai wa matu-inĩ, onaguo nĩ tũrawambararia Ngai, twĩgũcokeria ngatho nĩ harĩa ũkinyĩte mwathani, nĩ tũkuonete ona rĩu maũndũ moritũ marĩa marĩ kuo mwathani, noguo marahũrana na ũhoro wa corruption mwathani, twakũhoya Jehova ũingĩrĩre kati, na nĩ tũĩ mwathani megũtuĩka ma gũkinyanĩra nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Tũtingĩriganĩrwo na ihinda rĩrĩ mwathani Ngai wa matu-inĩ, nĩ ũndũ wa mũheani wa kiugo rĩu mwathani ũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, twamwambararia mbere yaku mwathani, tũkĩmwĩtĩria fresh anointing Ngai wa matu-inĩ, roho waku aria thĩinĩ wake mwathani, na nĩgetha tũcoke kũigua rũrenda kwaranĩria na maroho maitũ mwathani, nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Maũndũ mothe twakĩmatiganĩrie harĩ we mwathani, ona marĩa tũtanagwĩta tũkĩmenya nĩ ũgũtũhingĩria baba witũ, nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku, o wega-inĩ waku wa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Kwambararia family ya Mama Judy hamwe na Judy moko-inĩ maku Ngai ithe witũ. Mahinda maya mwathani mehereirwo nĩ ũmwe wao, sister ya Mama Judy Lilian Wangari wa Kabuĩ, nĩ tũkwenda mwathani kũmaiga moko-inĩ maku, na nĩguo tore mwathani ũhoragĩria andũ arĩa angĩ mwathani mwega, atĩ Ngai ithe witũ nĩ ũgũtuĩka wa kũmahoreria mũthamaki mũtũra muoyo Ngai, na makĩria nĩ ũndũ wa ndungata ĩno mwathani eherete na rarĩ ndungata yaku Jehova, wĩtĩkĩre gũthiĩ mwathani ũkĩrathimaga famĩlĩ ĩno ĩngĩ. Mama Judy arĩ ndungata yaku Ngai, ona Judy hamwe na andũ arĩa angĩ mwathani marĩ mũciĩ, ũtuĩke mwathani wa kũmarũgamia na wega waku Jehova wa matu-inĩ, ona magĩthagathaga nake Mama Judy mwathani arĩ gũkũ, nĩ tũgũkũria mwathani ũtuĩke wa kũmarathima na ũtuĩke wa kũmahoreria. Nĩ tũkũririkana famĩlĩ ya Ann and Wilson arĩa mwathani maruzĩte baba wao gĩikaro-inĩ o gĩkĩ mwathani kĩa Massachusetts, mũthamaki mũtũra muoyo, famĩlĩ ĩno ya Canon Gacathi mũthamaki, nĩ tũkwenda mwathani kũmaiga moko-inĩ maku Ngai, na mwathani ũtuĩke wa kũmateithia, ona memorial ĩrĩ kuo mwathani mũthenya wa Sunday Ngai, ũgatuĩka kũmonekanĩra Jehova, na ũgatuĩka mwathani akũmeka wega, na mahinda maya mwathani magũcakaya, ona magĩcirora megũcokia mũrĩ ũcio mwathani Kenya ũkorwo ũrĩ hamwe nao. Nĩ tũkwenda kũririkana famĩlĩ ya Patricia mũirĩtu wa Mose hamwe na Gatio arĩa mwathani nao mena mũrwaru ũrĩ hali mbaya kũrĩa Kenya, Virginia Wanjikũ, ũrĩa arĩ sister ya Patricia na niece ya Gatio. Nĩ tũkwenda mwathani kũmũiga Virginia moko-inĩ maku. Mahinda maya mwathani
are hali mbaya mwathani mwega nitwe wana riukia ginyari yaku mwathani mwega nitugukuria mwathani tuko wa kumwarahura oro ringi Jehova wa matuine na reke hinya waku na thayo waku Ngai ukoro uri iguru riake muthamaki na twaigua mwathani na improve te na rathi na mbere wega Jehova wa matuine Ngai no tugugucokeria ngatho na tukumia ritwa riaku itheru na ni thiini wa ritwa ria Ngai thitune ria Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho mwathani haha turi na bahasha turathimitwo nacio ni anonymous member na tukaheo indo cia muhothi na niguo ria twoka nyumba-ini yaku Ngai tugakorwo na bahasha tungikira gifts na tugakorwo na indo mwathani haria tungikia gifts citu muthamaki mutura muoyo ni tugukuria mwathani urathime indo ici no tuike wa gucitheria nayo ndugatera mwathani erutirite gutugura indo ici cia kanitha utuike wa kunirathima na ni thiini wa ritwa ria Ngai thitune ria Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho amen. Bwana asifiwe. God is good and all the time, and indeed that is his nature. Lakini turugame tafadhali. Happy Thanksgiving. Tulioke mudi ni tugia Thanksgiving kana ndiguo. Ona kwa hiyo kwa leo muthenya wa Sunday, no ta bururi na makanitha. In fact, makanitha maingĩ mara celebrate Thanksgiving kĩhinda-inĩ gĩkĩ. So let's take a minute. Ngai atuikomia andũ atano mbele. Happy Thanksgiving na karibu katika familia ya Faith Africa. Happy Thanksgiving. Happy Thanksgiving. Happy Thanksgiving.
hau igũrũ nĩgetha twanjĩrĩrie. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩahonokagia muoyo wake atume ũtũũre. Karatathi namba 2 hau igũrũ tũngiuga atĩ tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na tũtirĩ na ũhoro wa mathĩni witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ we nĩ wa kwĩhokwo na nĩ mwagĩrĩru wa gũtukĩrĩria mehia maitũ, ningĩ atũtherie maũndũ marĩa mothe maitũ matarĩ ma ũthingu. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maingĩ tũmaumbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmaumbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na nyingĩ na ngoro iria iheraga na imũmenyagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩtwagĩrĩire twĩkage o ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkarũgama hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairwo nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Reke tuge ihoya rĩu twĩ hamwe. Tũikare ithe. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩra mũno, nĩ kũrĩkia twĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩtũrũmĩrĩria mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩtwĩtĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩtwĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte, no rĩrĩ Mwathani tũgĩtwĩrenda nĩtwehia nyamani Ngai tirera kũgũra mehia mao arĩa maherete cokie kũrĩ we o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ Ngai twĩtha mũno tondũ wake ĩtikĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩa mũndũ rĩgocagwo. Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kũrĩ no makĩria enda atige waganu wake atũre muoyo, na ningĩ ũrĩa wahire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na meheretio, nĩ wokiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga na ma, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithia atũme tũhere na ma na kũhe Roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathire tũkona gũkena gwĩtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũhoe nĩguo Mwathani tũrĩ hamwe. Mwathani tumũragĩrwo maciĩtũ Ngai hiũha gũtũhonokia, Ngai tũrũgame, ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. O ta ũrĩa wakĩrĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa watuĩka indo ciothe tene na tene. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ngai tũikare thĩ tũthomerwo ithomo ritũ rĩa mbere. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩauma Samueli wa kerĩ kumia mũrango wa 23 mũhari kĩmwe nginya mũgwanja. 2 Samuel chapter 23 verse 1 to 7. Na ngũthoma na Gĩthweri kushirikwa na kwa sana Gĩthweri. Na nĩngũthoma. Basi haya ndiyo maneno ya mwisho ya Daudi. Daudi mwana wa Yese anena huyo mtu aliyeinuliwa juu. Yeye
Masihi wake Mungu wa Yakobo, mchungaji wa nyimbo za Israeli mwenye kupendeza. Akasema, Bwana ndiye jabari langu na ngome yangu. Roho ya Bwana ilinena ndani yangu, na neno lake likawa ulimini mwangu. Mungu wa Israeli alisema, mwamba wa Israeli aliniambia, atawalaye wanadamu kwa haki, akitawala katika kicho cha Mungu. Atakuwa kama nuru ya asubuhi jua lichapo, asubuhi isiyo na mawingu, lachipuza majani mabichi juu ya nchi kwa mwangaza baada ya mvua. Je, sivyo ilivyo nyumba yangu mbele za Bwana? Kwa kuwa amefanya nami agano la milele, ina taratibu katika yote ni thabiti. Maana ni wokovu wangu wote na shauku langu lote. Lakini hata wachipuza watu wa utabiri, watakuwa wote kama miimba ya nyikani na kutupwa, ambayo haivuniki kwa mkono. Mtu atakayegusa hiyo na awe na chuma na mpini wa mkuki, nao watateketezwa papo hapo kwa moto, mashujaa wa Daudi. Na hiyo ndio neno la Mungu. We are going to read from the book of 1 Peter 3, verses 8 to 12, and I'll read in English. Finally, be ye all of one mind, having compassion one of another. Love as brethren, be pitiful, be cautious, not rendering evil for evil, or dull to wrath, but contrariwise blessing, knowing that ye are thereunto called, that ye shall inherit a blessing. For he that will love life and see good days, let him refrain his tongue from evil, and his lips from lips that they speak no good. Let him endure evil and do good. Let him speak peace and ensure. For the eye of the Lord are over the righteous, and his ears are open unto their prayers. But the face of the Lord is against them that do evil. That's the word of the Lord. Reborwa na baigere henyu bajaga thini wa andu thini wa andu kai turugame tuine rwimbo na niguo tuthome injili. Warusire ndio twetereire. Ugo ti haria thutha niwe. Okay, he nyumba njega thiini wa andu. He nyumba njega thiini wa andu. No njari njega ya mbere. Ni oro. Muthemba ikaraga. Ahotithanie kũrĩa. Ngai witũ nĩ
rĩa Mathayo 19. Mathayo 19. Mathayo 19 kwanjia mũhari ũcio wa 13. Mathayo 19 kwanjia mũhari ũcio wa 13. Hĩndĩ ĩyo akĩreherwo twana nĩgetha atũigĩrĩre moko na ahoe. Nao arutwo magĩkania arĩa matũrehaga. Nowe Jesũ akĩmera, rekei twana tũke kũrĩ niĩ, na tigai gũtũgiria, nĩ ũndũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa matarĩĩtatwo. Nake agĩtũigĩrĩra moko, agĩcoka agĩthiĩra. Na atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe agĩũka kũrĩ we, akĩmũũria atĩrĩ, mũrutani, nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega ingĩka nĩgetha ngagĩa na muoyo ũrĩa ũtagathira? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, ũgũkĩnjũria niĩ ũhoro wa ũndũ ũrĩa mwega nĩkĩ? Nĩ kũrĩ o ũmwe mwega. Na rĩrĩ, ũngĩenda gũtonya muoyo-inĩ, ikaraga ũiguĩte maathani. Nake akĩmũũria atĩrĩrĩ, nĩ marĩkũ? Jesũ akĩmwĩra, ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, tĩĩa thoguo na nyũkwa, na ningĩ endaga mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Nake mwanake ũcio akĩmwĩra, maũndũ macio mothe ndũire ndĩmarũmĩtie, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ndigairie? Nake Jesũ akĩmwĩra, ũngĩenda kwagĩra kũna, thiĩ ũkendie indo iria wĩ nacio ũhe athĩni, na nĩ ũkagĩa na ũtonga igũrũ, na ũke ũhikĩre. No rĩrĩa mwanake ũcio aiguire ciugo icio, agĩthiĩ arĩ na kĩeha, nĩ gũkorwo nĩ mũndũ warĩ na indo nyingĩ. Naguo ũhoro ũrĩa mwega no ũrathiĩ na mbere. Tũrũgamĩte oro ũguo, tũhingũre mabuku maitũ ma Thara, karatathi ka namba 10 marĩa manini na marĩa manene, karatathi ka namba 12, na nĩguo tuge wĩtĩkio. Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na aketĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkatoliko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtarathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Rekei tũikare thĩ na tũhingũrie program citũ hau ũguo, tũrore collect for the day, na nĩguo tũtuĩke a kũhoya tũrĩ hamwe tũikarĩte thĩ. Tũnyitanĩre hamwe na nĩguo ihoya rĩu tũrĩhoe hamwe. Together, Almighty and everlasting God, whose will is to restore all things in your well-beloved Son, the King of kings and the Lord of lords, mercifully grant that the peoples of the earth, divided and enslaved by sin, may be freed and brought together under his most graciously rule, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God forever. Amen. Bwana asifiwe. Okay, everybody with a memory verse or something in the house of the Lord? I'll start with this little one here and tell us your name. My name is Debbie, and I want to say a memory verse. Verse 40, verse 1. I waited patiently for the Lord. He turned towards me and heard my cry. Amen. My name is Janice, and I'm going to say a Bible lesson. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua, Judges, Ruth, 1 and 2 Samuel,
First and Second King, First and Second Chronicles, Exodus, Jeremiah, Ezra, Job, Psalms, Proverbs, Ecclesiastes, Song of Solomon, Isaiah, Jeremiah, Lamentations, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Aham, Habakkuk, Zechariah, Haggai, Zephaniah, Malachi. Next time. Okay, come here. My name is Alan, and I'm going to say a Bible verse. John 11:33. Jesus wept. My name is Jermaine Zuo. I'm going to say a memory verse. Psalms 22, verse 6. Dedicate your children to God and point them in the way that they should go, and the values they have learned from you will be with them for life. Okay, good job. Thank you, parents. We can see what you are doing. God bless you, and may you continue that way. Now we want to pray, and before we pray, because it's time for Thanksgiving, I want all of us to face that way as a way of saying thank you, okay? And then we bow our heads, okay? And then we face our parents. Let's face the other side. A way of saying thank you to our parents. Let's bow down. Thank you. Okay, let's pray. Our dear Heavenly Father, in the name of Jesus, we want to say thank you for these little ones, oh Lord, that you have brought into your house. And we are so grateful to have them, oh Jehovah God. We want to thank you for their parents, oh Lord, who have made it possible for them to be in your house. How we pray you give them wisdom and knowledge as they bring them up, oh Lord. We want to thank you for the teachers, oh Lord, those who are dedicated to teach them your words, O Lord. May you continue giving them wisdom and knowledge, O Jehovah God. As they go to their class, Jehovah God, we cover them with the blood of Jesus and the Holy Spirit to take control over their life. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Yeah.
Omothe tunagikema muno tondu twina mugeni gwitwo Mama Judy, tumwita Mama Judy na nĩ tũracokia ngatho muno muno Mama Judy nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ona kũrĩ na maũndũ maritũ marĩa makorete famĩlĩ yanyu no nĩ ũraugire nĩ ũkwĩyũmĩrĩria nĩ ũgũkũheana kiugo. We are so humbled na twĩna gĩkeno mũno. Ũguo tũgũthiĩ na mbere twĩne rwĩmbo rũngĩ na nĩguo tũtĩkia kũmũkaribisha na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtuĩka wa gũtũrathima. Bwana asifiwe.
makurugu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ndi mwega, ndi muhonoku rucinĩ rũrũ. Jesus is my personal savior and I love him because according to the reading that we are going to read here, he says all things are possible for those who believe in him. Bwana asifiwe. Amen. Na nĩ ũndũ ũcio gũtiramakania kana I have lost my sister, my oldest sister, but the Lord is telling me all things are possible to those who believe in him. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Nelwa Irimũ wa Wainaina, na ngagĩcoka ngetwo Mami wa Jude, na no ngĩrĩ na ciana ingĩ njĩtagwo Mami wa Martin. No othe nĩtũkwarĩtie nao me macaka-inĩ kugwa my sister aratungataga kanitha wĩtagwo kũrĩ Trinity Mũthũa kũrĩa Ũthĩrũ, na ũũ nĩguo angĩrendire tũkorwo tũkĩaria kiugo kĩa Ngai tondũ akoretwo arĩ leader na ndungata ya Ngai, na nĩ ũndũ ũcio nĩ angĩrendire mũno tũkorwo tũkĩaria kiugo kĩa Ngai. Na rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ, it will serve as a memorial service. Bwana asifiwe. Tũgũthoma ithomo rĩu twathomerwo nĩ mũtungatĩri na tũikaikũrũkie hau mũhurahuro nĩgetha tũnyite ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa ĩrenda kuga na tũtigecirie ũhoro wa Mami wa Jude, twĩcirie ũhoro wa message ĩrĩa Ngai aheanĩte ihinda rĩrĩ. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩyo akĩreherwo twana nĩgetha atũigĩrĩre moko na ahoe nao, ahoe na warutwo magĩkania arĩa matũrehete, nowe Jesũ akĩmera rekei twana tũke kũrĩ niĩ na tigai gũtũgiria nĩ ũndũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa matariĩ ta tuo. Nake agĩtũigĩrĩra moko agĩcoka agĩthiĩra na atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe agĩũka kũrĩ we akĩmũria atĩrĩ, mũrutani, nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega ingĩka nĩgetha ngagae muoyo ũrĩa ũtagathira? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, ũgũkĩnjũria nĩ ũhoro wa ũndũ ũrĩa mwega nĩkĩ? Nĩ kũrĩ o ũmwe mwega, no rĩrĩ ingĩkĩenda ũngĩenda gũtonya muoyo-inĩ rĩ, ikaraga ũiguĩte maathani. Na nĩ twagĩthomerwo wega maathani macio tondũ nĩ akĩũririe nĩ marĩkũ na agĩkĩrwo nĩ Jesũ maathani mau mothe. Na still mũndũ ũyũ akĩigua nĩ ekwenda gwĩtua mwega mũno makĩria, akĩmũria nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩndigairie? Agĩkĩrwo angĩkorwo maũndũ mau mothe nĩ ũmekĩte rĩ, go and sell all your things and the proceedings you give them to the poor. Nake mũndũ ũyũ agĩkĩigua ai Jesũ hau nĩ wahatĩrĩria, because I have worked for my properties for a long time and now you are telling me to go and sell those things that I have worked for. Akĩigua gũtingĩhoteka na agĩthiĩ agĩtiga Jesũ. Nake Jesũ ndamatigithĩirie hau, akĩra arutwo ake atĩrĩrĩ, nake Jesũ akĩra arutwo ake, ngũmwĩra atĩrĩ na ma, nĩ ũndũ wĩ hinya gĩtonga gĩtonye ũthamaki-inĩ wa igũrũ, na ningĩ ngũmwĩra atĩ nĩ ũhũthũ ngamĩĩra ĩhungure kahoro gacindano kũrĩ gĩtonga gĩtonye ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na rĩrĩa arutwo ake maiguire ũguo magĩkĩgega mũno makĩũrania hakĩrĩ ũguo rĩ, no ũngĩhota gũkĩhonoka? Nake Jesũ akĩmarora akĩmera atĩrĩ, ũndũ ũcio ndũngĩhoteka nĩ andũ, no maũndũ mothe mahotekaga nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Peter tondũ nake no endaga kwaragia mũno agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Peter akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, tarora ithuĩ nĩ tũtigĩte indo ciothe tũgakũrũmĩrĩra, nĩ ũndũ ũcio rĩ tũkaheo kĩ? Nake Jesũ akĩmera atĩrĩ,
kumwira nama ati inywe aria munumirire nimugaikara ite cio thamaki 12 mugitwira mihiriga iri 12 ya Israeli cira hindi iria ukagia nabii njeru. Bwana asifiwe. Let us pray. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku nĩ tondũ gĩũkaga kĩrĩ kĩerũ o mũthenya. We might have heard it there before, but we want to hear it differently this morning so that we shall be blessed by you. Come, Lord, because we need your presence. We cannot do without your presence, O Lord, and therefore we invite you to be here with us. In Jesus' name we pray. Amen. Jesus was always criticized because of staying with the children and staying with women who are taken to be not to be of great importance in the Jews, and athuri kana andu aingi aria mari igweta ni monaga Jesu ndareka wega ni undu wa gukorwo na ciana, na nikio ona arutwo ake mamerire tigai kurehe ciana icio hari Jesu ni muramuthinia. No we Jesu akimera ati uthamaki wa Ngai ni waria mahana ta twana. Bwana asifiwe. Nake mundu uyu ri ni undu ari o mwacio mari na igweta mari na indo nyingi agikigwa ni guthi kwi Jesu nigetha akamuyonithie tondu ndari na moti njega no athi akeyonithie hari we na akimwira we ni ekaga maundu mega agigithia agikimwira riu ni akigigika nigetha akona muoyo wa tene na tene. Jesu agikimwira uhoro wa Mwathani no riria mwirire thie wendie indo ciaku nigetha uhe athĩni, mundu ucio akĩigua ai ti toguo kwendaga. Na Jesu agikiuga atiriri ni ũhũthũ ngamĩra ĩingĩrĩre ihoro-inĩ rĩa cindano gũkĩra a rich man kũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe. Rĩu onawe no ũkĩyũria atĩrĩrĩ, irima rĩa cindano ĩrĩa tũtumaga nayo rĩ, how can that be possible? Na arutwo magĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, ai Mwathani hau rĩ, no ũngĩkĩhonoka then? Who can get saved? If at all, ni kabaga mera ĩingĩre irima-inĩ rĩa cindano gũkĩra gĩtonga. No Jesu akĩmera atĩrĩrĩ, everything is possible with God, but with human beings it can be difficult. Bwana asifiwe. Na itiratĩracaracaragia ũguo maandĩko-inĩ ma Ngai rĩ, that irima rĩu rĩa cindano rĩ, kũringana na kũrĩa Jerusalemu rĩ, kwarĩ tũpoch nĩ tũthaku tũhana ta mĩrango ĩno ũguo, na tũthaku tũu rĩ, ngamĩra nĩkuo ciathiaga igathiĩ kĩhiu na hau igakoma. Ndiĩ kana nĩ ũrĩ wakuo nĩ ngamĩra? Nĩ ũrĩ wakuo nĩ ngamĩra? Nĩ ũrĩ wakuo nĩ ngamĩra? Ngamĩra nĩ ndaihu mũno. Niĩ nĩ ndakuĩtwo rĩmwe ũrĩa Mamba Village, Kenya. Na ngamĩra no mũhaka ĩturie na magũrũ marĩa ma mbere, ĩcoke ĩturie na maya mangĩ, ĩcoke rĩu ĩgũithie mwĩrĩ wayo wothe nigetha ũrĩa ũkwenda gũkuo nĩyo ahote kũhaica igũrũ rĩayo. Na koguo rĩ, rĩrĩa ningĩ atua kũrũgama ĩgakĩoya magũrũ marĩa ĩgacoka ningĩ ĩkoya hau hangĩ ĩgacoka ĩkarũgama, koguo ĩgathiĩ oro kũu igũrũ. Na nĩndaiguire guoya mũno. Bwana asifiwe. Ndainainire ũrĩa twarĩ nake ngĩmũnyita ũguo, rĩu tũgĩgĩkuo tũgĩgĩtwarwo round and we paid what we were to pay. Na tũthaku tũu rĩ, twakagĩrwo ngamĩra. Tũu nĩtuo twĩtagwo irima rĩa cindano. Na rĩu ngamĩra no mũhaka ĩthiĩ thĩ, rĩrĩa ĩthiĩ thĩ nĩgetha ĩiganĩre handũ haha. Ndĩrenda mũimagine nĩ mĩrango ta ĩno, no nĩ gathaku kanenanene. Ĩgagĩthiĩ thĩ, ĩgagĩthiĩ o nginya ĩgathiĩ hau. Ũguo nĩguo Jesu aminaga atĩ
Mũkristiano no mũhaka atuĩke ta ngamĩra wa gũthiaga maru-inĩ nĩgetha ahote kũhoya Ngai. Bwana asifiwe. Nĩkĩo arutwo ake makĩmũũria atĩrĩ, yani no ũngĩkĩhonoka angĩkorwo ũguo nĩguo ũgũkiuga? Agĩkiuga nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩingĩre. And it is true, ngamĩra nĩ ĩhotaga gwĩ-squeeze hau, ĩkoina maru mau mothe, tondũ ĩna sections ta ithatũ ũguo cia magũrũ, koguo ĩgakĩbed ĩgacoka ĩkeyuna biũ ĩgaikara hau. Koguo na rĩrĩa kwĩna rũhuho rũnene mũno, nĩ tondũ kũu kwĩ rũhuho rũingĩ, rĩkũigua rũhuho nĩ kwĩgitĩra hau. No mũndũ gĩtonga nĩ hinya mũno atuĩke wa kũgaya ũthamaki wa Ngai. Gĩtũmi nĩ rĩrĩ, angĩkorwo twĩna indo ciothe rĩ, nĩ kĩngĩ tũrakĩhoya harĩ Ngai. Gĩtonga gĩathiĩ rĩ, kĩone nĩanyihĩirwo nĩ ngari njega rĩ, egũgĩcoka ho akagĩthiĩ akagũra ngari. Koguo ndarĩ kĩndũ aramiss, ndarĩ kĩndũ arabatara gũturĩria ndu nĩgetha ahoe Ngai, nĩgetha aheo. Ndarĩ na bata wa gũturia ndu nĩgetha aheo kumanagia na kwĩ Ngai. Agĩkĩrwo atĩrĩrĩ, thiĩ wendie indo ciaku ciothe nĩgetha coke indo icio ũkĩa thĩni, coke ũke ũnũmĩrĩre. Ndiĩka nĩ wamenya indo-inĩ ciaku igayanĩtio maita matatũ. Bwana asifiwe. Kũrĩ indo cia Ngai, kũrĩ indo ciaku na kũrĩ indo cia neighbor. Mwathani agocwo. He mũtumia mũrata wakwa, a very good friend of mine, twĩrĩga ingĩra matatũ nake, na yatũingĩrire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, I'll pay for you. Ngĩnjĩra okay, nĩ wega mũno. Tũgĩgĩthiĩ tũgĩcoka tũgĩcuka matatũ, ngĩmũũria atĩrĩrĩ, Peris, tũkũnjĩraga thengio nĩ gũkũrĩhĩra matatũ? Ngĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndũrĩ ũndũ mũgeni weka. Bwana asifiwe. Ngĩmũũria, what do you mean? Atĩ ndũrĩ ũndũ mũgeni ndeka? Because in your things I have my portion there. Bwana asifiwe. Ndĩna gĩcunjĩ gĩakwa hau, na he gĩcunjĩ kĩa Ngai, na hena gĩcunjĩ gĩaku. So I have eaten what is mine. Bwana asifiwe. Indo ciaku igayanĩtio maita matatũ. Na angĩkorwo ndũheaga andũ acio, ndũheaga Ngai, ndũheaga mũndũ ũcio wa itũũra rĩaku, ndũheaga ona we mwene ndwĩtiritaga nacio, no ũhĩtagia. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, mũndũ ũyũ akĩigua atĩrĩrĩ, hai, ũhoro ũcio nĩ waritwa. Nĩ ũndũ rĩrĩa ciana cia Isiraeli cioimaga Misiri, nĩ ciakuire tũkai tũingĩ. Kũrĩ wakuaga gakai ga ũtonga, kũrĩ wakuaga gakai ga ciana, kũrĩ gakai karĩ ka maũndũ maingĩ mũno. Na mũndũ ũyũ nĩ arĩ na gakai kamwe ka ndũkanagĩe Ngai ĩngĩ tiga niĩ. Rĩathani rĩu ndarĩ narĩo, no nĩ aigĩte mbeca ciake cirĩ gakai gake. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo Jesũ amwĩrire atĩrĩrĩ, mau mothe nĩ wĩkĩte, but there is something you are lacking. There is something you are lacking. Kahũgũkĩra ũcio ngĩmũũria atĩrĩrĩ, what are you lacking? Ndigũkĩenda agĩkwĩra what is lacking. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio akĩiguire ũguo agĩgĩthiĩ, na nĩ etĩte Jesũ thĩinĩ wa gospels icio ingĩ, nĩ etĩte Jesũ mũrutani mwega. Nake Jesũ akĩmũũria, ũranjĩta mwega nĩkĩ? Na ũrĩa mwega no Ngai. Na mũndũ ũyũ akuonania nĩ amenyete Jesũ arĩ Ngai. No rĩu nĩ acoka agarũrũka, amenya niĩ we Jesũ tigwo hau ũkĩaria, no nĩ indo ciakwa nĩkĩ? Nĩ ciakwa. No agĩkĩriganĩrwo, they are divided into 3 portions. One for God, one for your neighbor, and one for yourself. God come first, God come
Na rĩu arutwo makĩhĩngĩce koguo rĩ makĩrigwo rĩu nĩ takĩ ũũ. No magĩkĩrwo ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa mahana ta twana tũu twahoerwo haha. Kana karerwo tugĩre memory verse gakoiga so well, ciana itirĩ ũru. Mwana endaga kuonio wendo, o wendo tu, nothing else. No rĩrĩ, ciana nacio nĩ cituonaga na njĩra nene mũno. Na ikamenya, my mother is lacking something. Hĩndĩ ĩmwe nĩ twerire ciana kana atumia amwe makĩra ciana atĩrĩrĩ. Nĩ ngwenda, o mũtumia agakiuga, we ciana ciakwa nĩ ngwenda, mũnjĩre kĩrĩa ndĩmwĩkaga wega kana ndĩmwĩkaga ũru. Na wandĩke, ũgacoka ũkabandĩka na haha thutha na ngamu. Rĩu o mũtumia agakĩbandĩkwo maũndũ make. O mũtumia agakĩbandĩkwo maũndũ make na hau thutha. Magĩcoka makĩrwo atĩrĩrĩ, now turn round. Nĩgetha mũndũ wothe onwo kĩrĩa andĩkĩtwo. Na icoka makĩrwo rutai jacket ĩyo kana burana ĩyo kana igoti rĩu uma narĩo. Ũthome maũndũ marĩa werwo nĩ ciana ciaku, marĩa ũtarĩ na marĩa ũrĩ. Bwana asifiwe. Atumia nĩ kũrĩra marĩraga. Tondũ ciana citũ nĩ citũĩ mũno. Nĩ citũĩ na makamenya mami ndarĩ ũkirĩrĩria, mami ndarĩ wendo, mami nĩarumaga ndandi. No tondũ nĩ ciana rĩ, na nĩ ciana ta ici rĩ, itirakũria anything. Ũgagĩikara tu kĩmahinyĩrĩirie because they have nowhere else to go. Atumia nĩ kũrĩra marĩraga because there is something you are lacking. Bwana asifiwe. O mũndũ agĩcokera akiuga ti therũ harĩ ũndũ njagĩte. Magĩkĩrwo atĩrĩrĩ, kĩu wagĩte rĩ, gĩthiĩ wendi indo ciaku ciothe nĩgetha ũgĩe nakĩo. Bwana asifiwe. We nĩkĩ wagĩte? Nĩkĩ wagĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku? Nĩ ũkirĩrĩria, nĩ ũheani, nĩ gĩcambanio wagĩire kĩingĩ gũcambia andũ arĩa angĩ, nĩ mbara gatagatĩ-inĩ gaku na andũ arĩa mũikaranagia nao. Mũthenya wa ũmũthĩ ũrerwo atĩrĩrĩ, thi weherie maũndũ mau mothe nĩgetha ũke ũnũmĩrĩre. Kũrĩ andũ moigaga atĩrĩ, niĩ ũcio ndingĩmwarĩria. Niĩ ndingĩmwarĩria ona ingĩkwa atĩa na ndikamwarĩria. Na rĩu Jesũ agakiuga atĩrĩrĩ, because Jesus is very straightforward and very direct to counsel us. Atwĩraga biũ, wenda kũrakara ũrakare, kana wĩke atĩa ũikare. Werwo ndũrĩ wendo. Ũgetĩkia nĩma ndũrĩ kĩ? Ndũrĩ wendo tondũ nĩ Jesũ we mwene wakwĩra ndũrĩ wendo. Na rĩu rĩ, atumia magĩkĩrĩra na mũndũ agĩgĩthiĩ akĩĩta kamũcemanio gake. Agakĩũria ciana ciake, ũũ nĩguo mũnyonaga? Agakĩrĩra, agakĩrwo, ĩ mami ũguo nĩguo tũkuonaga. Andũ angĩ nĩ mathire gũcera na hau haitũ hĩndĩ ya mĩcere. Magĩkĩrwo, magĩkiuga tũrenda kuona nyina wa Joyce. Mũtumia ũcio nĩ mũhonoku mũno aikaraga hau ũguo, no tũtiramenya exactly hake nĩ ha. Ciana ikiuga atĩrĩrĩ, hai, akorwo nĩ ũcio ti mũhonoku. Bwana asifiwe. Makiuria nĩkĩ ũcio ti mũhonoku? Arumaga ciana ciake, akaruma baba wao. Nĩ ciana nĩ honest. Arumaga baba wao, ona twĩho ndamakaga. Wa, acio magĩkĩmaka. Makiuga tuge ũyũ ahonokaga tuoka kanitha-inĩ. Bwana asifiwe. Rĩu we nĩwe ũkĩũĩ kana ũkĩhonokaga wagĩũka kanitha-inĩ kana hĩndĩ ciothe. Na rĩu rĩ, harĩ na chance tondũ Jesũ aroiga atĩrĩrĩ, ti weherie kĩu gĩothe gĩkũhĩngĩcaga ũcoke ũke ũnũmĩrĩre. Ibuku rĩrĩ rĩa Matthew rĩandĩkirwo nĩ mũrutwo Mathayo. Na Mathayo arĩ mũndũ ũmwe wamenekete mũno.
tondũ arĩ mwĩtia mbia cia igoti na andũ a gwĩtia mbeca cia igoti matiendekanaga nĩ ũndũ nĩ macenjirĩtaga mbeca magatoca andũ mbeca nyingĩ mũno koguo matiendekanaga na hanini no rĩrĩa Jesũ akorire Matthew harĩa etagĩria mbeca cia igoti amwĩrire nũmĩrĩra Matthew agĩtiga mawĩra make mothe marĩa arutaga ma corruption ma ũici ma akĩrũmĩrĩra Jesũ agĩthiĩ agĩka na iruga gwake iruga inene mũno akĩmera ũrĩa Jesũ amwĩkĩte na akĩra arĩa othe marĩ mandĩkĩtwo kũu gwa customs akĩmera rĩu niĩ rĩu ndĩ wa Jesũ wake kũna Bwana asifiwe. Andũ arĩa angĩ nao makĩrika kũnegena athiĩ gũikara kwa Matthew na nĩguo mũndũ mũũru no Jesũ akĩmenya ũrĩa meciragia akiuga atĩrĩrĩ we ena bata nacio nĩ tondũ mũndũ ũrĩa mũgima mwĩrĩ no ngakĩbataraga ndagĩtarĩ niĩ ndokire nĩ ũndũ wa andũ acio oru mũno acio muonaga marĩ oru mũno nĩo matũmire njũke gũkũ na nĩgetha ndĩmahonie magatuĩka kũgaya ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũthamaki ũyũ wa Ngai rĩ wĩna thogora na no mũhaka angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkagĩa na ũthamaki ũcio wa Ngai na muoyo wa tene na tene no mũhaka ũrĩhe thogora ũcio. Thĩinĩ wa marũa marĩa tũthomeirwo ma Petero maratwĩra atĩrĩrĩ warumwo ndũkerumĩre. Bwana asifiwe. Ndikĩkana we nĩ wĩrumagĩra warumwo na ndũkanarĩhanie ũru na ũru. Ũcio nĩ ũthamaki wa Ngai angĩkorwo nĩ ũkenda kuona ũthamaki ũcio wa Ngai. Warumwo ndũkerumĩre ndũkanarĩhanie ũru na ũru. Again enda thũ ciaku no cihoyagĩre. Bwana asifiwe. Rĩu hau nĩho hakĩritũhaga ũgakĩmenya rĩu ng'ania na tũtirĩ ndũgũ nake niĩ nĩ nĩngũturia andũ ndĩmũhoere. It's a command that we've been commanded atĩ tũhoyagĩre thũ citũ na tũmendage. Rĩu kuma mũthĩ angĩkorwo ũrarĩ na mũndũ ũranyitĩte ũguo atĩ ndũngĩmwenda ona tũngĩenda kũrora mũgĩcemania ũguo ũkagĩcenjia njĩra ũkagera ũguo ũkĩmenye rĩu ndũrĩ ũthamaki wa Ngai. Nĩ ũthamaki complicated na nĩ ũrabatara thogora mũnene. James na John magĩthiĩ kwĩ Jesũ makĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũrenda ũgaiga tũikarage hau guoko-inĩ gwaku kwa either kwa right kana kwa ũmotho. No Jesũ akĩmera ũcio ti wĩra wakwa. Bwana asifiwe. Magĩthiĩ kwĩ nyina wao makĩmwĩra mami tũgĩtwarĩrĩrie kwĩ Jesũ agagĩtũiga guoko-inĩ gwake kũmwe. Na mũtumia agĩthiĩ nĩ ũndũ wa wendo wa ciana ciake agĩthiĩ kwĩ Jesũ akĩmwĩra nĩngwenda ũkaiga ciana ici ciakwa hakuhĩ nawe ũthamaki-inĩ ũcio wa igũrũ. No Jesũ akĩmera ca ũyũ nĩ wa gwĩcarĩria. Bwana asifiwe. Ti ũtũme mũciari agagũcarĩria nĩ ũthamaki we ũgwĩcarĩria na mawatho mau twaheo rĩ ũrũmĩrĩre nĩgetha ũkona muoyo ũcio wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũcio nĩ harĩ na thogora tũkũrĩha thogora nĩ tondũ rĩrĩa wakĩrumwo rĩ ũgakĩigua nĩ ngwĩrumĩra ũgagĩcoka ũgakĩigua rĩu ningĩ Mwathani aroigire ningĩ ndikerumagĩre ũkaigua nĩ ũkwĩrĩhĩria. Mwathani aroigire ningĩ tũtikerĩhagĩrie na kũrumana githĩ to ũkĩhote kũrumana ũkĩrĩ na kanua ona githĩ ndũgũkĩnyita 11 wĩra-inĩ ũrĩa wothe ũgũgĩka atĩa. Ndĩrathekirie andũ angĩ tũraragia nao ndĩramera atĩrĩrĩ twarĩ na cũcũ ũmwe wetagwo Monica na mũtumia wa mũriũ wake etagwo Marion na marĩ ndũgũ no nĩ makinyaga magakĩmenana nyaciara wa mũndũ na daughter-in-law makĩregana nĩ tũige Jesũ thĩ twambe tũrumane tũcoke twĩke atĩa tũmuoe. No rĩu rĩ it is very unfortunate tondũ no ũgĩthiĩ kũmuoya ũkore nĩ ekire atĩa nĩ athire tondũ ndagĩũkire na ũndũ waku
okire nĩ ũndũ witũ ithuo no okorwo nĩ athire gũcera kũrĩa kũngĩ nawe wĩcirĩtie tũkũruma no ũcoke wĩke atĩa kana gĩkuũ gĩũke na ndũgũkĩmuoete. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ũthamaki wa kwĩhinyanĩrĩria, ũkehinyanĩrĩria ũkoigaga tiga nĩ Jesũ nĩingĩakwĩra, no rĩu nĩ ũndũ wa Jesũ ndigũkwĩra ũrĩa wothe njũĩ. Mwathani agocwo. Ũgakĩhinyanĩrĩria, ũgakĩhatĩrĩrio, no rĩrĩ Mwathani akwĩra atĩrĩrĩ atĩ maũndũ mothe nĩ mahotekekaga nĩ ũndũ wake. Nĩ ũndũ ũcio na situation iria ũraigua ikũritũhire mũno rĩ, twathitangamĩra rĩ harĩa pochi-inĩ rĩ, tũturie ndu rĩ, anything is possible. Bwana asifiwe. Ũguo nĩguo Mwathani arenda tũikare. Go and sell all those things. You come and give to the poor. Nĩ tũrĩ gĩkundi ndongoragia kĩa widows. Mũthuri wakwa ndarĩ ho. Na nĩ twacokire tũkĩũngania, tũkoragwo tũrĩ hamwe na tũgekanagĩra, tũkaranagĩria nĩgetha challenges cia mũtũrĩre ũyũ rĩ andũ magakĩigua nĩ mahũthanĩria. Na ithuĩ nĩ tũigire tũtikwenda kũheagwo na tũtikwenda kuonekaga atĩ we are widows. No every year nĩ tũheagwo mweke kanitha-inĩ witũ, tũgatongoria gĩthomo, tũkaruta mawĩra mothe. No kĩrĩa kĩnene rĩ, nĩ tũrutaga indo citũ, tũkahe ciana irĩaga kũu kanitha-inĩ irugagĩrwo nĩ Mothers Union, na ithuĩ tũgathiĩ na indo nyingĩ mũno tũcangĩte throughout the year, tũgathiĩ tũgatwarĩra mũtungatĩri nake agatũrathima. Bwana asifiwe. Tũkoiga ithuĩ tũtikwenda gwĩtwo atĩ tũrĩ atumia ndigwathĩni, twetereire o kũheo. Aca, ona ithuĩ nĩ tũheane. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ na mũtumia ũrĩa warĩ kũrĩa Sarefathi rĩ, nĩ arugĩire Elija na arĩ na kamũtu kanini mũno, and from that akĩrathimwo mũno. Rĩu na ithuĩ tũkĩigua tũtirĩtagwo atumia ndigwathĩni, twĩtaga Karura Furaha Widows. Bwana asifiwe. Tũgagĩtwara na mũtungatĩri agakena mũno, tũkuĩte indo na matega tũkamwĩra twaũrwo nĩ moko matheru ma mũthĩnjĩri. Rĩu mũthĩnjĩri agĩgĩtwaũra agatũrathima. Bwana asifiwe. Rĩrĩa waheana indo ciaku to the poor, you get a lot of blessings. Na ndũkaheane kĩndũ gĩtegũkũiguithia ruo. Mwathani agocwo. Andũ amwe maheanaga nguo iria ndarũkũkora, shati ndarũkũkora, icio itingĩtũma ũrathimwo. Heana kĩndũ ũkũigua atĩrĩrĩ atĩ thuti ĩno ndaheana ĩthiĩ ĩkehumbwo nĩ mũndũ ũngĩ mũthĩnĩku, nĩ ndĩraigua ruo ngĩmĩruta, no Mwathani nĩ ũgagĩcoka ũkĩhe ĩngĩ tondũ we nĩwe mũheani. Bwana asifiwe. Ũgakĩigua atĩ hena thogora, there is a price. Hau nĩho ndĩrenda mũno tũnyite, there is a price, nĩgetha tũgĩe na ũthamaki ũyũ na muoyo ũcio wa tene na tene. Na nĩkĩo tũrakĩrwo atĩ ũthamaki ũyũ nĩ harĩa mahana ta twana. Twana tũtirĩ ũru na tũtiĩciragia ũru oro na hanini. Na Jesũ nĩ mwega nĩ tondũ nĩ atũhotithagia maũndũ macio na ithuĩ twamwĩhoka. Tũgagĩcoka ngĩrĩkĩrĩria, kwenda gũikara mũno, ngĩrĩkĩrĩria tũkerwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Hebrews atĩ geragiai na kĩo gũikaraga mũiguithanĩtie na andũ othe kũgeria na kĩo, because Jesus knew it is not easy kũiguithania na andũ othe. No rĩu aragĩtwĩra atĩrĩrĩ, geriai na kĩo gũikaraga mũiguithanĩtie na andũ othe, na tũrore hatikagĩe mũrimũ gatagatĩ-inĩ kanyu ũrĩa ũngĩmera ũtũũre ũmũthĩnagia. Bwana asifiwe. Na mũrore gũtikagĩe ũmwe wanyu ũngĩaga gũkinyĩra wega wa Ngai nĩ ũndũ waku. Bwana asifiwe. Andũ aingĩ mahana mĩrimĩrũrũ, matirekaga arĩa angĩ makinyĩre wega wa Ngai, nao matirenda kũũkinyĩra. Bwana asifiwe. Marenda gũikara hau ũguo moranagie rĩu ũyũ rĩ,
ati no kanitha thaa ciothe no kũheanaga kanitha-inĩ agagĩgũturia ngoro ũkaigua nĩ ũkwaga gũkinyĩra wega wa Ngai nĩ ũndũ ũcio nawe ndaroka kanitha-inĩ ĩyo no gũikara hau tondũ atũmĩtwo nĩ ũrĩa mũũru atũrĩa acambagia andũ arĩa angĩ. Mwathani arogocwo. Twakĩrwo atĩrĩrĩ, geriai na kĩo, geragiai na kĩo nĩgetha mũikarage mũiguithanĩtie na andũ othe. Nĩ tondũ rĩrĩa Mwathani agoka nĩ agakĩrora thogora ũrĩa ũrĩhĩte nĩ ũndũ wa ũthamaki ũcio wa Ngai. Geragiai na kĩo. Kũrĩ kabuku twathomaga tene ya Staradi 3 na kabuku kau nĩ harĩ there was a dog and there were some goats and sheep. Na hĩndĩ ĩrĩa mbũri ciekĩrĩrwo mũnyũ mũharatĩ-inĩ rĩ, ngui nĩ yathiaga gũikara hau mũharatĩ-inĩ ũguo, mbũri nacio cioka kũrĩa mũnyũ rĩ, ikagũrũkĩrwo nĩ kĩĩ? Nĩ ngui. Igwĩka atĩa ciagoromokerwo? Nĩ kũũra. Itinarĩa mũnyũ and the dog doesn't eat this stuff. You see? Ũguo nĩguo Akristiano amwe mahana. Nĩ mĩrũrũ. Matirareka we ũkinyĩre wega wa Ngai nao matiragũkinyĩra. Rekei tũtigatuĩke ta mũri ũcio mũrũrũ ũcio wa kũgiria arĩa angĩ makinyĩre wega wa Ngai. Tondũ ithuothe tũkaga gũkũ nyũmba ya Ngai nĩgetha tũcarie wega wa Ngai na nĩgetha twĩkĩrwo energy ya gũthiĩ ningĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ kĩ mbere itũ. Rĩu mũndũ ũngĩgĩkwĩra tiga gũthiĩ gũcaria wega wa Ngai, ũcio nĩ mũri ũcio mũrũrũ na nĩ agĩrĩire gũthengio. Bwana asifiwe. Ehere thĩinĩ wa andũ arĩa Ngai nĩgetha andũ a Ngai makinyĩre wega wa Ngai. Ũthamaki ũyũ nĩ wa kwĩnyihia, nĩ wa kwĩnyihia. Na he mũini ũyũ rũngũ-inire ũthamaki ũyũ nĩ wa kwĩnyihia. Nĩ tondũ ũraheo mũndũ ũrĩa ũrenyihia. Tiga kũgiria andũ arĩa angĩ makinye ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ ũndũ wa wĩĩ waku. Nĩ twaigua ciana ciakwandĩkire agagĩkwandĩka wĩ mwĩ mũno mami, ũhana ũrĩa ũteciragia. Andũ aingĩ matiũĩ. Maybe you don't know yourself. Na haha thara-inĩ twathoma atĩrĩrĩ, ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno. Arathiĩ atĩa Rĩrita? Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ twĩmenyagĩre, nĩ twĩmenyagĩre. Bwana asifiwe. Tondũ ndũngĩthiĩ kumbũra he Jesũ ũtaramenya nĩ mehia marĩkũ wagĩthiĩ kumbũra. Nĩ wĩmenyere mehia marĩa wĩnamo nĩgetha ũmwĩre Mwathani ndekera. Mehia ma rũmena, mehia ma gĩcambio, mehia ma kĩĩ ndekera. Wĩmenyagĩre mehia maku. Tiga gweterera atĩ ũkerwo nĩ Jesũ. Aca wĩmenyere nĩgetha ũgĩthiĩ harĩ we nĩgetha ũmwĩre ndekera nake akũrekere nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Ngai witũ atwĩke wega na atũteithie kũhihinyana nĩ ũndũ wa ũthamaki ũyũ wa matu-inĩ. Tondũ it can be very sad angĩkorwo gũtũũra ugaga wĩ mũhonoku no at yet kaũndũ kamwe tu gakagirio tonye muoyo-inĩ. Andũ angĩ mekaga ũguo ĩ, ndarĩ mwarimũ no rĩu nditũire ndĩ mwarimũ. Arimũ metũrũgano tũingĩ. Andũ aingĩ mekaga ũguo ĩ, tũgagĩcemania. Mwarĩ wa ithe witũ wĩ mwega. Jesũ akumio, Jesũ no anjikarĩtie wega. Tũgakĩrutanĩra ũira na mwarĩ wa ithe witũ. No rĩrĩa immediately twatigana kana tũtanatigana nĩ twarutanĩra ũira. Gakĩrika kũmwĩra nĩ onanire nyina wa Nyambura. Nĩ ũramuonire? Nĩ ũmũiguĩte? Nĩ wonete mũthuri wake? Nĩ ũiguĩte ũrĩa angĩ? You see? Rĩu ona ũira ũrĩa ũkũrutĩte rĩ ndĩtiga wana. Mwathani arogocwo. Rekei tũtuĩke Akristiano ama na twĩmenye. Kwĩmenya nĩkuo kwagĩrĩire. Kwĩmenya niĩ ndĩũ. Wamenya ũguo na wamenya mehia maku
ukamaherera mwathani tukahota gũthiĩ rũgendo. Mwathani arogocwo na mũrathime na mwĩke wega keitũwe. Twagũcokeria ngatho mũno mwathani Ngai mwene hinya wothe we ũtũraga muoyo tene na tene. Nĩ tondũ nĩ ũtuonaga kuma tũrĩ wanyinyi ũgatuona mathĩna maitũ na ũhĩnju witũ. Mwathani no gatũiguĩra tha toguo waiguĩrĩire mwanake ũcio tha atĩ nĩ ariganĩirwo we nĩwe mũheani wa indo icio na agĩthiĩra akĩigua na kabagĩte muoyo ũcio wa tene na tene no arigie na indo icio. Mwathani tũteithie kũririkanaga atĩ indo icio nĩguo tũhete na kũrĩa guothe ũtwathĩte tũcitwarage ũtũteithie gũcitwaraga nĩgetha we ũgocagwo na rĩtwa rĩaku rĩkumagio nawe ũgacoka gũtũrathima nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngi mũtungatĩri kanitha mwathani agocwo tũgeithanie rĩera-inĩ. Mathaa mega ma mĩaraho nĩ honokete na Jesu nĩ mwathani. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ maroria hinda rũgama nĩkĩ ndendete kũrũgama Sunday na ndingĩahotire kũrũgama. Nĩ mũraririkana mũthenya ũcio ũrĩa wahanaga warĩ na maũndũ maingĩ ngĩkiuga haigũrũ. Ũguo nĩ ndĩragoca Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũhe kamweke kau kũrĩ arĩa ageni a marĩtwa makwa. Njĩtagwo Mrs. Rose Pitu, ndĩ mũtumia na nĩ ndekeirwo mehia nĩ Jesu. Mwathani agocwo. No hau toho ndĩ I'm still pressing on nginya ndĩhota kũhutia karũrigi. Mwathani agocwo. Ndarũgama haha ndũkariganĩrwo ndatua kwaria kĩrĩa gĩatũma ndũgame nĩ gũcokia ngatho. Mwathani agocwo. On behalf of the entire family ya Bernard, the late Bernard Njoroge, nĩ ndauga ndũgame njokie ngatho. Nĩ njũĩ nĩ mwacokeirio ngatho nĩ my sister in law nyina wa Rosemary, no na nĩ ndaigua no kwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mwarũgamire na ithuĩ. Nĩ twarĩ na ihinda iritũ, ihinda rĩa kwehererwo nĩ my mother in law na tũgĩcoka gũtuĩka andũ a gũthiĩ Kenya. Ũndũ ũcio wahanĩkire haraka ona tũtingĩetereire na tũgĩthiĩ. Rũgendo rũu nĩ rwarĩ rũritũ tondũ na twatigirwo nĩ ndege no to hau tu ona twatigwo Ngai witũ no okire na tũtiecereirwo nĩ mathiko nĩ twahotire gũkinya. Ngai witũ aheo ũgooci. Na rĩu nĩo kwenda ndĩrenda gũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ twakoretwo twathiĩ vacation na kũrĩkia gũthiĩ vacation na gũcoka anga twaikarire a week and a half. Thutha wa week and a half nĩguo my mother in law etirwo na tũgĩcoka gũcoka gũthiĩ Kenya. No harĩ ũndũ ũmwe ndĩragoca Ngai igũrũ wa my mother in law kana ndĩreruta nake na nĩ ndĩrera Ngai andeithie. Rĩrĩa twathire kuo nĩ endete kwaria Gĩthweri mũno ona korwo ndahotire gũthomithio nĩ mamu wao na arahurũkire na 95 years. Mwathani agocwo. Nĩ ndĩrarĩkwo na hĩndĩ ĩyo twerirwo nĩ gũcelebrate tũracelebrate ti hĩndĩ ya kũrĩra tondũ mĩaka 95 ũcio nĩ mũndũ ũrarĩ mũrata na Ngai. Mwathani agocwo. Na torĩa mwerirwo nĩ nyina wa Rosemary ahunjia arĩa marũgamire makĩheana ũhoro harĩ ahunjia marĩte raini no harĩ ũndũ ũmwe maugire atĩ Margaret mũngĩaririe nake mũgĩcoka gũtigana nake eraga mũndũ barikiwa hata mbinguni. O mũndũ wothe arũgama na gũtirĩ mũndũ warĩ na ũngĩ nayo nĩyo ĩrarĩ yani icio nĩcio ciugo iraumaga kanua gake ati barikiwa hata mbinguni. Mwathani agocwo. Na rĩu atanathira hĩndĩ ĩyo twathiĩte hĩndĩ ĩyo vacation harĩ ũndũ ũmwe anjĩrire na nĩ ndĩrera Mwathani Ngai andeithie nĩ tondũ anjĩrire nĩ ndamwĩra nĩ endete mũno kwaria Gĩthweri na anjĩrire we mtu wa Mungu kuja ombea mimi mgonjwa sana. Mwathani agocwo. Na ndarigirwo nĩ ndĩrera Ngai andeithie. Kiugo kĩu andigĩire tondũ kĩu tu nokĩo kiugo kĩrĩa ingĩhota kũririkana mwĩrĩ-inĩ ũyũ kĩrĩa ndaiguire agwĩta ati we mtu wa Mungu. Ndĩrahoya Ngai andeithie ndũre nyũmba-inĩ yake na ndũre ndĩ mwana wa Ngai na nĩgetha ngahota kũmuona mũthenya ũmwe wa mĩthenya. Mwathani agocwo. Koguo nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũguo mwarũgamire na ithuĩ in whatever capacity warũgamire na ithuĩ na mahoya na indo ciaku ona arĩa mũtaniaraga mũciĩ mwathiaga ona angĩ mwatũnyitagĩrĩra nginya mwĩ mawĩra-inĩ. I understand nĩ tũrutaga wĩra wa schedule no nĩ mwatũnyitĩrĩra nĩ twaiguaga tũrĩ anyitĩrĩre ona hĩndĩ ĩyo ndege yatũtigire tũtiiguaga kũhahũka nĩ twamenyaga tũrĩ anyitĩrĩre nĩ njamba. Koguo no kũmwĩra nĩ thengio mũno na we don't have enough words cia kũmwĩra nĩ thengio. No Ngai ũcio wa matu-inĩ atũrĩa mwendete na atũrĩa tũnyitithanĩtie na wendo wake. Ngai aromũrathima. Tuine rwĩmbo rũu rwa 427 rũciinĩ tũhande mbegũ cia wendani. 427 rũciinĩ tũhande
Tucokia ngatho wega mwathani no ndwa igo ici ya cimwe nyingi iria ũtũhete nĩtwacire nyũmba-inĩ yaku mwathani nĩgetha ndute wĩra waku makĩria maũguo mwathani twakũnengera ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ nĩgetha kũgocithagie nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio mwega atwĩ mawĩra-inĩ maitũ na kũrĩa ũkoretwo tũkĩruta kũrĩa guothe tũrutaga na thabarĩ tũgĩkorwo tũgĩthiĩ mwathani ũrathimage tũke mũrata witũ wa haku wega-inĩ waku no mũndũ Jesũ Kristo mwathani tũkũhoya. Bwana asifiwe. Kitu kale ndege kemwe. Bwana nganga. Hello. Thank you muno ndio wako hamwe na itwe. Ndio umite ha store ngano hakuhe. So any Sunday when you get a chance, you are so much welcome. Na gikoro ni kanitha hii uraki shop around. Ithuĩ kanitha wa mũtaratara wa Anglican na nĩ twendete ageni. Oh, you are so much welcome to worship with us and to be part of us. Thank you muno nĩ ũndũ wa gũthura kanitha mũthenya wa ũmũthĩ na nĩguo korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na in case ũngĩkorwo wĩna kĩũria twĩna mũthuri ũcio wĩ hau George wĩ guoko ũguo nĩguo akuone. In case of any question you can see him na thure kĩmario gũkũ ũguo, but for now just in case you have a question you can ask him na nĩgũkũdirect the right way. Ũhoro ũcio twatangathĩrwo wa ciana nĩ ũhoro serious kind of ũguo nĩ ngũria cianyu o rĩngĩ o ũrĩa twerwo please thiĩ na ciana cianyu tondũ kahota gũkorwo ĩgĩtũni kana kamwe gathiĩ gakahingũra matari maybe just one child mũthiĩ mũgerie kũria ciana cianyu nĩguo hangĩkorwo rĩngĩ he mwana wonete tondũ tũtiramenya mwathani Ngai ithe witũ nĩ tũkwenda kwĩra mweke gũgũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũyũ wa gũka nyũmba-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Ona korwo mwathani rĩera rĩtigũkoretwo rĩrĩ rĩega no nĩ watuohora twaga kũrora ũhoro wa rĩera na twarora the bigger picture ya maũndũ marĩa twĩkĩire Ngai ithe witũ na tuoka nĩguo mwathani ũtuĩke wa gũtũrathima. Sunday ũmũthĩ haba nĩ tũkwenda kũririkana andũ arĩa othe makoretwo marĩ na schedule cia Sunday mũthamaki mũtũra muoyo na ingĩ mwathani makaremwo every other Sunday nĩ gũka kanitha nĩ ũndũ wa schedule cia baba wa matu-inĩ Ngai. Nĩ tũkũhoete mũno nĩ ũndũ wa andũ tacio mũthamaki mũtũra muoyo Ngai na no tũrathiĩ na mbere mwathani gũkũhoya atĩ Ngai ithe witũ nĩ gũtuĩka wa kũmuohora baba wa matu-inĩ Ngai no mahe schedule iria mwathani igũbiti Jehova wa matu-inĩ Ngai tondũ aingĩ ao mena wendo wa gũka Sunday kanitha every single Sunday no nĩ mararemwo nĩ ũndũ wa mawĩra. Mwathani ũngĩmohora no mahe mawĩra marĩa mekũmabiti wega mwathani mwega nĩguo makahota gũka nyũmba-inĩ yaku Ngai ithe witũ magakũgoca baba wa matu-inĩ ta andũ arĩa angĩ nĩ tũgũgũcokeria ngatho na tũkumie rĩtwa rĩaku itheru. Rĩu ningĩ mwathani nĩ tũkũhoya ũtũhe wiki njega mwathani mwega ĩiyũrĩte irathimo ciaku Jehova wa matu-inĩ Ngai. Nĩ tũrahoya baba wa matu-inĩ ũtuĩke wa gũtũmenyerera o mũndũ baba rita rĩake Jehova mwega. Nĩ tũrakũhoya mwathani mwega atĩ guoko gwaku Ngai nĩ gũgũkorwo kũrĩ hamwe na ithuĩ ona mahinda maya mwathani kwambĩrĩirie mahinda ma heho na snow na mbura na maũndũ marĩa mangĩ menyerera nginya mĩĩrĩ itũ Jehova wa matu-inĩ Ngai. Ũtũhe mwathani mĩĩrĩ mĩega baba wa matu-inĩ gũtikagĩa na mũndũ ũkũrwara nĩ ũndũ wa heho kana arthritis na maũndũ marĩa mangĩ matwaranaga mwathani na heho ona pneumonia mũthamaki mũtũra muoyo. Nĩ tũrakũhoya tũmenyerere athuri aitũ ciana citũ na atumia aitũ mwathani mwega na weka ũguo baba ngumo no gũcirigũtuĩka cia gũgũcokerera we. O rĩngĩ mwathani ririkana mũirĩtu ũcio wĩtagwo Virginia wĩ Kenya ũrĩ thibitarĩ mwathani. Ririkana mamu wa Judy mahinda maya mwathani maracakaya Jehova wa matu-inĩ Ngai maririkane nĩ ũndũ wa hinya waku na family ĩyo ya Wilson na mwathani tuĩke wa kũmaririkana nĩ ũndũ wa hinya waku. Na rĩu mwathani tũgĩcoka kumagara nĩ tũgũkũria ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkũhoya guoko gwaku Jehova gũkorwo kũrĩ hamwe na ithuĩ baba wa matu-inĩ na mwathani weka ũguo ngumo no gũcirigũtuĩka cia gũgũcokerera we na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Reke tũnyitane moko tuge wega na angĩkorwo kwĩ mũndũ ũrũgamĩte nake ũtoĩ rĩtwa rĩake mũrie rĩtwa rĩake na nĩguo tũgwete marĩtwa maitũ tũkiuga wega. Bwana asifiwe. Na huo wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na yokotani Roho Mũtheru ĩroge na wekere mama Judy na babu. May the Lord keep you. May the Lord bless you. May the Lord keep you. May the Lord make his face to shine upon you and be gracious unto you. And the blessing of God Almighty, the Father, the Son, and the Holy Spirit be upon you and remain with you now and always. Amen. Thank you muno.
Mundu mwigwo mwe free tondu ni mwe rira mundu aluzete mundu wake ni gukorwo kwina maundu maingi na asoma majudi gukorwo guko ungienda kumurathima na ni wega ona aria mekuona kahinda ni wega guthi kumucerera gwake na ni gutukorwo turi na ihinda riu ria gukorwo turi hamwe nake umuthi ni ndio kuria ndu fiu mararora na kou uguo feel free even in the course of the week na ngikorwo hindu kwenda kumurathima na kindu feel free kumuona na niguo uhoro ucio akora kristianira kana mundu hota gutuma Kenya na ngai wa mwene gutuka wa gukurathima wihoke mathani rugendo-ini ndio rwĩmbo rwaku Thank you.